Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani twagoshwo ni ngatho kwi Ngai ona ni undu wa muthenya wa umuthi ni tondu wa utugi wake. Ngeithi nyingi kuma mwena wa Arizona ni twale kuu na anake iganona tukihunjia injiri na andu a Ngai ni mamugeithirie na kanitha wa Ngai ni uri na hinya na uthamaki wa Ngai no urathi na mbere. Ni njitagwo Apostle Jacob aria magikorwo mari ageni ndungata ya Jesu Kristo ndumitwo kuhunjia uhoro uria mwega na gwika wendi wake na kwanirira uthamaki wake. Tukuthoma kuma ibuku ria Jeremia tukwaria uhoro wa do not sow among thorns, do not sow among thorns. Ndukahande gatagati ka meigua. Jeremia 4 Jeremia 4 muhari wa 3. Jeremia muhari wa 3 murango wa 4. Jeremiah 4 verse 3. Nigukorwo Jehova ekwira andu a Juda ona Jerusalemu o atiriri tukuyai ngamba na mutikahande irio meigua-ini. Tukuyai ngamba Gathogo kiuga break up the fallow ground and do not sow among thorns. Tukuyai ngamba na mutikahande irio meigua-ini. Jeremia 4 muhari wa 3. Tukuyai ngamba na mutikahande irio meigua-ini. Alina rithe witu ino niyo ndumiriri ya Jehova muthenya wa umuthi. Uhoro witu na Ngai ni tondu ni kuri hindi tukoraga tukihanda irio meigua-ini, tukahanda irio ngamba-ini itari tukuye. Ndika ni ngubatara ku explain gutukuya. Ngamba ni tiri uria munyitanu, ni mahiga, ni kuria gutari kwarimwo. Ikoiga break up the fallow ground. Reke kugie na kuhehenjeka, reke kugie na kundu tiri ungi aria manathomithia agriculture moigaga ati riria turarima tiri tukoragwo tugika nyamu yetagwo aeration. Ni riera turetikira riingire kuu nigetha oxygen egucagio ni meri. And so when we are digging tukerwo tutulime na macembe different aria amirao mahuthire different sizes nigetha the hard pan iguo ngirigaca matwiraga etuike broken na meri ehota gutonya. Na kuguo maandiko makoiga atiriri ngoro citu rimwe ni ciumagaraga na rimwe ni tuthiaga tukahanda indo kuria kwina meigua. No tuhanda indo kuria kwina meigua. Akoiga break up the fallow ground. Umuthi ndikundina uhoro wa breaking up the fallow ground. Ngwaria uhoro wa sowing among thorns.
nĩ tondũ nĩ aroiga ũmenyerere kũhanda harĩa harĩ na mĩigua. Mĩigua ĩno ya ngoro-rĩ yũkaga atĩa? Mĩigua ya ngoro-rĩ ĩtonyaga atĩa? Number 1 nĩ Mathayo 13. Mathayo 13. Kuma verse 18. Nĩũndũ ũcio-rĩ, ta iguai ũhoro wa ngerekano ĩyo ya mũhuri. Ũyũ nĩ mũhuri wa mbeũ. Mũndũ aigua ũhoro wa ũthamaki na ndamenye gĩtũmi kĩaguo, hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũru okaga kamũtunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ yake, ũcio nĩwe wahurirwo mũkĩra-inĩ wa njĩra. Ĩyo nĩyo hard pan. There is no root. Na ũrĩa wahurirwo rũnyanjara-inĩ ndiwe ũrĩa ũiguaga ũhoro na akaũgwata o rĩmwe na gĩkeno, nake ndarĩ mĩri thĩinĩ wake, no gũikara ikaraga kahinda. Na rĩrĩ, kwagĩa thĩna kana kĩnyariirano nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, o rĩmwe akahĩngithio. Nake ũrĩa wahuririo mĩigua-inĩ nĩ ũrĩa ũiguaga ũhoro. This is one source of the thorns. Uria oiguaga ũhoro na nayo mĩhang'o ya gũkũ thĩ. No nyende akorwo nĩ wandĩkaga Bible kana nĩ wandĩkaga note, wandĩke the source of thorns. Araiga mĩhang'o ya gũkũ thĩ na maheni ma ũtonga igathararia ũhoro. The cares of this world and the deception of riches. No cio oiga ũguo. No andĩkĩte, no ugĩte ciugo icio. Ithe ti Jesu. Nĩ ũrona ta amenyaga ũrĩa aroiga? Nĩ ũgwĩciria nĩ amenyaga 2023 no tũgakorwo na mĩhang'o ya gũkũ thĩ na maheni ma ũtonga. Atĩ aroiga atĩrĩrĩ, nayo mĩhang'o ya gũkũ thĩ na maheni ma ũtonga igathararia ũhoro, nake agakĩaga gũciara maciaro. Hau rũgongo aroiga atĩrĩrĩ, that the seed, it was choked. It was choked by the cares of this world and the deception of riches. Ririkana maandiko maroiga atĩ naguo ũtonga wa gũkũ thĩ, that the riches, they are like, they grow wings and they fly off. Na koguo akorwo kiugo kĩa Ngai nĩ kũgĩa na mĩri thĩinĩ witũ, we have to deal with these thorns. We have to deal with the thorns of the cares of this world and the deception of riches. Na rĩu mahĩtia rĩ, inyuothe rĩ, maybe 90% mwaimire mwena ũrĩa ũngĩ mũkiuga ndathiĩ gũchase the American dream. I'm going to green pastures. Ni andũ anini mũno, maybe 10% mokire makiuga niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmwo nĩ Ngai thiĩ ngamũ represent bũrũri ũcio wa America. Na koguo we already started with the idea twathiĩ kũmatha, twathiĩ gũcaria, twathiĩ kwĩgwatĩra, twambĩrĩirie ndeto ĩno tũkĩthiĩ visa. Gũtirĩ mũndũ woririe akiuga niĩ I want to do God's will ndakinya bũrũri ũcio. Tũigiranie Ngai ũngĩ ndathima, ngĩre mũkĩrĩ wa thĩna, nĩngagũtungatagĩra haha na harĩa. No number 1 nĩ gũkĩra mũkuru wa thĩna.
no Jesu akoiga atiriri na omehango ya gukuthi na maheni ma utonga tondu gutiri mundu iganagia ona aria tongu muno no maracaria no maragwa makiicaria riu koro yaku ri no nginyagio memenyagirire ndukahande miigwa-ini. Bwana asifiwe. Turona tungithondeka conference nene muno turehe muhunjia uria munene muno haha na ahunjie gikinya Wednesday gikoragwo gichoketwo ni the cares of this world. What do we do about the cares of this world? What do we do? Maandiko makoiga atiriri tutikamakio ni maundu maria maguku thi tutikamaka kiria tuririaga kiria turihumbaga na kuria turikomaga. Ithe witu nio ni turabatara maundu macio tumunengere mabata maitu mothe tumunengere mabata maitu mothe. Na kiuria ndiroriri haha rita ringi hihi ni uhoete uhoro ucio ri have you prayed about it? Uhoro ucio ukurairio tari toro ri hihi ni uneanite kwi mwathani namo matengerania na kihitahitano kio tonga ri wire Ngai ahe ngoro yaku thayo ahe ngoro yaku kihuruko. We urokira ira wakora twina ma apartment kwina mundu wina ma flat ma 20 floors kwina ungi wina ma 30 kwina ungi uraka manena nene urakorire twina cio atutire turahuruka. Koguo ndugeciria atiriri ugakinyia 20 hau niho kahurukira aria nacio mari guku 20 years makwire ona no maramatha marenda gwa kengi. Na koguo ino ni decision you make in your life that I will be at rest na ni kuiganira kiria Ngai ahete tondu maandiko maroiga naguo uhoro wa Ngai na kuiganira ni utonga munene. Bwana asifiwe. Aria menacio aria nao umorie kana ni maritaite matiritaga ni kuiganira maritaga ni kuigatwo. Bosa koiga riwe haha ni warikia inoka no magirekererio magiruta nginya mangauke kaburi-ini. Mburu na mwerethe itu muthi reke ngoro yaku maitho maku mahinguke utige kuhenio ni maheni ma utonga. Tiga ne Jesu nie ndingiraina ona indo ciothe ingiri ciakwa ona koro ciothe cie ni ciakwa ndingiina tiga ne Jesu. Tondu aria othe menacio matiraina aria othe mainaga ni aria mena Jesu ngoro-ini. Reke ngoro yaku eiganire thiini wa Ngai ucio kuhete gia kuria na nduri njaga thaa ici na wina ha guikara ti mucie ha guikarite niho Ngai akuhete kau gatu ikarire ri kau ni utakika ni uri kinya gwaku hau ikarite niyo nyumba yaku. Cokeria Ngai ngatho ndina gite ndina ki ndina roof ndina nguo tiga gutararia cie mall yakwerugaga thuti niko ndirekirite last week riu niko ndacokera ringi mucokerie ngatho hau uri nigetha tweherie riri the deceit of riches. Ngoro citu ihorere na tumunyure the thorns. Ni tondu hari maundu Ngai arenda gukwariria no icio riches ciroka iga choke everything. Andu maandiko moigaga atiriri uria wari na nyingi ri he had no more no uria wari na nini ri he had no less. There uria uragia $100 per hour no uria uragia $10 per hour the Ngai aka make sure othe makaiganira. Ucio uragia $100 ri akagia kinyumba arari ha 5,000 uyu nake wina $10 ri
akagĩa nyũmba ararĩha $500 no the mathiĩ gũkoma rĩ no toro ũrĩa ũmwe. Amen. No toro o ũrĩa ũmwe. He mũini woigire narĩ korwo wa ndunyũkithania kũrĩ kĩhĩtahĩtano gĩa gũkũ thĩ, kĩhĩtahĩtano gĩa gũcambithia. Tondũ niĩ ndĩ mwana wa mũthamaki na kũrĩ andũ mandoraga makarigwo ũũ nĩguo ciana cia mũthamaki cikaraga, ciĩ busy, ciĩ worried about everything. Number 2, harĩa hangĩ hagĩaga cong'e na mĩigua rĩ nĩ rĩrĩa twatuĩka andũ a ũgũta, twagĩa na ũgũta. When we become lazy in our pursuit. The more 24 verse 30. Ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa thabibũ wa mũndũ ũtarĩ wĩcirio, without understanding. Proverbs 24:30. Thimo 24 mũhari wa 30. Ndĩragereire mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩgũta na mũgũnda-inĩ wa thabibũ wa mũndũ ũtarĩ wĩcirio, na rĩrĩ wothe ũrarĩ mũmeru mĩigua ũkaiyũra, gĩthithi kĩaguo nĩ kĩrahumbĩrĩtwo nĩ cong'e na rũirigo rwaguo rwa mahiga rũkamomoka. When we become lazy, na bethe mũgũnda ũyũ ti kĩande kĩrĩa kĩraikipia, nĩ mũgũnda wa ngoro, nĩ mũgũnda wa ngoro. Ahibirania 6 nĩ hwaroiga ũhoro wa mũgũnda ũyũ wa ngoro, no nginya ũrutĩrwo wĩra. Maandĩko makaga, do not neglect such a great salvation. Verse 4, Hebrews 6:4. Kinyagia 8. Hebrews 6:4 verse 6:4 and 2:8. Nĩ ũndũ rĩ, ha ũhoro wa andũ arĩa manathererwo nĩ ũtheri na magacama kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo kiumĩte igũrũ rĩ, ningĩ magakorwo matuĩtwo a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na magacama uge ũrĩa mwega wa Ngai o na mahinya ma ihinda rĩrĩa rĩgoka rĩ, na thutha ũcio makagwa magatigana na maũndũ macio rĩ, gũtingĩhoteka kũmacokia rĩngĩ merire. Kuona atĩ nĩ kwĩyambĩra mareyambĩra mũrũ wa Ngai o rĩngĩ mũtĩ igũrũ, o na kũmũnyararithia makamũnyararithia kũrĩ andũ. Nĩ ũndũ mũgũnda ũrĩa ũnyuĩte mbura ĩrĩa yuraga kaingĩ ũgacoka gũciara indo iria ciagĩrĩire andũ arĩa marĩmĩirwo rĩ, nĩ ũrathimagwo nĩ Ngai. Ĩndĩ ũngĩciara mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ rĩ, no ũtuĩke wa gũteo na wende kũgwatwo nĩ kĩrumi, o na ũhoro waguo kũrigĩrĩria no gũcinwo. Rĩrĩa twaga gũtungatĩra na kũramatĩra ngoro citũ, twaga gwĩkĩrĩra kĩo maũndũ marĩa magũtongia ngoro citũ, tũgĩtũmaga ngoro citũ igie thorns, igie na mĩigua na cong'e. Na koguo no wambĩrĩrie wega no rĩkĩrĩrie ũru, no wambĩrĩrie na Ngai ũkarĩkĩrĩria na gũcinwo, no wambĩrĩrie na Roho ũrĩkĩrĩrie na mwĩrĩ. Arĩga arĩa manacama the powers of the age to come,
Magashoka na thutha. They are like that land that drinks in the rain. Igacoka ga produce thorns. No gigia time no ogerere yo hamwe na Isaiah 5. Isaiah 5 oigaga nego inarwe bo rwa mugoda wa mwendwa wakwa. Mwendwa wakwa athire akicaria mugoda, akieheria mahiga, akieheria kiria ria, akieheria ona maundu maria mothe mangiahingicire, na agiaka rugiri, no mugoda ucio andu wa kuruta thabibu ukiruta meigua. There is expectations at the way ni okurutira we ohonokio waku wira. A Filipi igere mohari wa 11 maandiko makoiga ati murutire ohonokio wanyu wira na guoya na kuinaina. Na guoya na kuinaina. Na kogo no nginyagia twekire kio. Na thiini wa Johana 5:6 Jesu akemera mutiranumirira tondu wa ciugo, muranumirira tondu wa migate. Akemera tiga ikurutira wira migate na irio iria cithiraga, murutire wira kiugo kia Ngai kiria muru wa Ngai amuheaga. Muru na muru withe witu twaga gutengerania na mihango ya guku thi, no nginyagia twikire kio tutengeranie na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe. Tucarie uria Ngai aroiga. No nginyagia twike labor for the food that does not perish. Na niyo kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai gitiukaga tu tondu wakoma, no nginyagia gikirirwo kio. No nginyagia turwe nginya twigwatire uria Ngai endaga. No korwo urandoro koiga nie Ngai ndanjarageria. Amen. Ona Ruto ndakwarageria no ni uyu uria aroigire ira. Tiguo. Ona Biden nderega gukwariria no ni uyu uria aroigire. Koguo ungienda kumenya ri ni ukumenya uria aroigire. Hario thiaga ni ugeretie Pastor Florence ukamuria Ngai aroiga atia. Ni ugeretie Wanyakiga we ni nyona tohoyaga ri ta njira uria Ngai aroiga. Giana nyota no carie kiugo ginya gatagati-ini ka andu a Ngai umera nie hoera ginya uigue uria Ngai aroiga. Ni ngwenda kumenya uria Ngai aroiga. Giki gikunjo riri ibuku urithome ona wacunga ucokere ringi. Nitugo Rufus ithe mundu ndathomaga toro goka towe ona nie riu ni kiria ni kwira maitho maikare uguo ugacokera vacio maita matandatu ginya mutwe unyite urute wira. Gutire mundu ciaragwo endete Bible. Eke kwire gutire mundu wahonokire endete Bible. Twahonokire tugicoka tukambia kuruta wira. It is easier kuhingurira CNN gukira kuhingura maandiko, but rutira uhonokio waku wira. Ndukareke meigue kure, ndukahande meigua-ini. Ndukahande irio ciaku meigua-ini. Munyura meigua urutire mugunda wa ngoro yaku wira. Onthani twagocwo o uria tuthia kumenya uria kurerirwo Israeli nuraringire o nurabomire o ni gwenda tumenye uria Ngai aroiga. Ni wega tuge nie ni gwenda kumenya mwana uyu wakwa uria aroiga, tuthingate uria Ngai aroiga. Na gutire mundu ugaga ati ni ndonire news rira ndari Kenya koguo ndirabatara news guku. No urarumirira news cia guku. Ono mothe no korwo gitonya radio yaku no igukwiraga uria kurathie na mbere. O uguo urerwo uria kurathie na mbere no guo na matu-ini kurathie na mbere. Rutira wira kumenya kiugo kia Ngai. Akimera inywe muranumirira tondu wa migate, muranumirira tondu he breakthrough wonire last year. Kiu nikio gitumite uke kanitha akoiga riu muno magirire tondu wa ciugo.
Bwana asifiwe. Niye pastor nejo ni ohoyagira koguo niye ngwegitania nawe no wega no ni ukagire okinya handu ge niye kiugo kia Ngai nikio ndiramatha kiugo kia Ngai nigetha njake nyumba yakwa iguru ria ihiga. Let us seek the word. Amen. Ona twainithio wega twaigua twakenari no wega, but let us seek the word. Number 3. Meigua egeaga. Toiga meigua negeaga ni undu wothayo. Meigua negeaga ni tondu wa curse. But that one we will look at the end. Meigua negeaga riria twaga kwimenyerera, when we are not careful in the direction that we are taking. Meigua negeaga riria twaga to pay heed. Not just to be lazy, but also to pay attention. To pay attention. But gwenda kurekereria na Genesis, meigua neageire ni tondu wa the curse. Mutue gamba, Genesis 3, na mutikahande meiguaine. Mutikahande meiguaine. Ngoro yaku etari atia muthenya wa umuthi? Verse 17. Nige akira Adamu nake atiri, tondu we nawe ni witikirire kuigua mugambo wa mukaguo waria muti ucio ndagwathire ngikwira uu ndukana urie, tondu irio ciaguo ona thina. Tondu wa uhoro ucio ri tiri ni watura we muthahu ni undu waku, uririaga irio ciaguo ona thina matuko mothe ma muoyo waku, naguo ni ugukumerera meigua na mahiu ma nyeki-ini na uriria tuhuti o twa mugunda. Irio ciaku uri ciriaga na thithino ya uthio waku o nginya riria ugacoka tiri-ini, ni gukorwo ni kuo warutirwo, amu we uri o rukungu ningi ugacoka o rukungu-ini. Kimera ati there will be thorns and thistles from the land. There will be thorns and thistles, and you shall eat from your sweat. There was a curse. There was a curse from the beginning. Now, this can also come from this curse. Uri naguo tiri, uri rutaga meigua na mahuti na uri riaga thithino. Na koro twera tutikahande meigua-ini ri. Twera tutikahande meigua-ini ri. There was already a curse. Na koguo, if we don't deal with the curse, tugutura tuhandaga meigua-ini. Na nikio Jesu okire, na riria okire maandiko maroiga magithondeka thumbi ya meigua makimutindikiriria uthio-ini on top of his head. Haria heritwo ni hariuma thithino makimutheca na thumbi ya meigua nigetha a break the curse of the thorns. Nigetha kuma hauri tutikahandage meigua-ini. Muruna mwari withu akorwo nduri wehoka Jesu gukuohera mehia, uturaga handaga meigua-ini. Akorwo nduri wetikira Jesu atonye ngoro-ini, no kuhanda urahanda meigua-ini.
no umuthi no uge ni ngwenda kwamukira Jesu agutherie na thakame yake iyo yaitekire riria meigua yathecire his brow na riria mandiko maroiga ati ageita matata mathithino mahana tari thakame. It broke the curse of the sweat and the curse of the thorns. Ngoro ciitũ no ituĩke tĩri mũnoru wa kwamũkagĩra kiugo kĩa Ngai. Say amen. No ituĩke tĩri mũnoru ona ũmũthĩ. Ũngiuga nĩ ngũhera mehia makwa, nĩ ngũgarũrũka, nĩ ngũtuĩka wa kũrũmĩrĩra Mwathani, na uge nĩ ngũrutĩra, nĩ ngũramatĩra ũhoro ũyũ na ngoro yakwa wĩra. I will break the fallow ground. Fallow ground yokaga nĩ kũmenyera maũndũ. Kũmenyera maũndũ o ũrĩa matariĩ. Ũgokĩra, ũkahoya, ũgathiĩ kanitha, ũgacoka, ũguo. Umeragwo macenjie the size of the jembes to break the hard ground. Ũguo mũthĩ nĩ kũkũmerete mĩigua ngoro-inĩ citũ. Na no tũrathiĩ na mbere gũikia kiugo, no tũrathiĩ na mbere kũhanda irio kũu. No gĩgĩthiĩ kumĩra igacokwo. Ike twarahũke. Hallelujah. Guoko kwa Jehova wĩ hinya ti kwa juu, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Hallelujah. Iguria, just open up your mouth. Eke tugoshe Jehova, ke tumwire akorwo kwina mĩigua amunyũre ngoro citũ, atuhe ngoro njororo ta nyama thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũrogocwo na ũroneneha. Ũrotũgĩra we ũthuthuragia tuco tuothe twa ngoro citũ, we ũthuthuragia ngoro yakwa. Mwathani ũrogocwo na ũroneneha. Jehova kuria kumerete mĩigua na gukamera conge, ngoro yakwa ũromunyũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũtherie na ũndue mũthamaki kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndagucokeria ngatho, ndakũnenehia Jehova, nĩgetha ndikahandage mĩigua-inĩ, nĩgetha kiugo gĩaku mũthamaki gĩtigacũkwo ona nĩ mĩigua ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kuria ndĩheanĩte kĩhatĩkano gĩa gũkũ thĩ, kuria ndĩneanĩte ihenya rĩa gũkũ thĩ na mĩrigo na maũndũ ma gũkũ thĩ, tunyũkithanie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ndigakorwo na maũndũ na mĩrigo na maũndũ ma gũkũ thĩ, ona maheni ma ũtonga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha ndongio nĩ maũndũ marĩa matabuthaga, maũndũ marĩa matathiraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. I bless your name, Lord, and I thank you. I honor you and I exalt your holy name. Blessed be your name, O God. Hallelujah. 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 Just to break up the fallow ground. Just to break up our fallow ground. Kuria tumenyerete o kawaida. Kuria turoiga riu thaa cia kuinuka nĩ nginyu. Tumwire atume kugie na a renewal. A renewal. He wants to do a new thing. To renew the passion in our lives. To renew the first love. In the name of Jesus. Rabba senda rabba shia rabba. Ekarabayanda rabu siredia. Humura kanua gaku na wĩre Ngai nĩ ngwenda ngoro yaku ĩcokererwo nĩ wendo ũrĩa wa mbere. Nĩ ngwenda wendo wa kĩambĩrĩ. Nĩ ngwenda ngoro yakwa ĩkorwo na gũkũmatha na gũkwenda na gũkwĩrirĩria. Nĩ ngwenda ngoro yakwa ĩgũcarie na muoyo wakwa wothe na meciria makwa mothe. Tumũra kanua gaku ndũgakire. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgũnda wa ngoro yaku. Nĩ mũgũnda wa ngoro yaku ũrarĩrĩra. Nĩ mũgũnda wa ngoro yaku ũrarutĩra wĩra. Ĩra Ngai
tuthora githaka tuthora ngamba tuthora gituamba thiini wa ritwa ria Jesu uria kumagarite kuria ngoro yakwa yumagarite uria taraigua mugambo waku kuria gutumite nundu wa meciria maguku thi ngaga meciria ma matu-ini Jehova urotuthora urotua ngamba thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki tutikuhanda meigua-ini ringi utikuhanda meigua-ini ringi thiini wa ritwa ria Jesu oro yakwa ni kwenda Jehova o ta uria ndakumenyire na ngikwenda gucokererio wendo ucio wa kiambiriria in the mighty name of Jesus arabashikataraba rababo ikarabayanda raboshi rababo ikatarabasandere ikararia rabayandere Father, break up the fallow ground in our hearts, O Lord. Renew our passion, O God. Renew our love, O Jehovah, as at the first, in the mighty name of Jesus. Where we have become familiar with the things of God, where we have become familiar with eternal things. Uria maitho maito marorete gukuthe no twirete turore na kuiguru Jehova mwathani reke maitho maito mambarare thiini wa ritwa ria Jesu nigetha tutikehang'ie na maundu ma gukuthe amo meciria ma maritha nitwamaiga under the obedience of Jesus nigetha tugie na ngoro ya Mary nigetha tugie na ngoro ya Mariamu ya guikara maguru-ini ma Jesu thiini wa ritwa ria Jesu umenya ati Ngai na kuiganira ucio niguo tongoria munene eke meciria maito Ngai matherio eke maitho maito matherio Ngai nigetha tutikainamirire ngai cia guku thi ona ngai cia mamoni na cia mbia ngai cia utonga Ngai thiini wa ritwa ria Jesu twakugoca na kwambararia Ngai wathani urogoco na uroneneha o ta uria twanaita maithori ni gukwenda o ta uria twanaita maithori ni gukumatha o ta uria twanaita maithori ni gukunyotera o ta uria twanaikara muthamaki utuku mugima tukunyoteire Jehova ucokererie kuri we mwathani ucokererie wendo wa kiambiriria Jehova ucokerie gukumatha ucokerie kunyotera Jehova ona kuhutira maundu ma muoyo urogocwo ithe witu na uroneneha urotugire ithe witu tondu ri Ngai urogocwo mwathani we niwe utui we niwe wari na ithui ona ria twageragira weru-ini Jehova ona ria twakumathaga Jehova tutari kindu kundu kumu weru-ini Jehova ria twario nawe tu ni uraririkana wendo ucio Ngai ugaturana rikorwo twacokerera uria gutari meigua ngoro-ini citu we nowe twendete urogocwo ithe witu na uroneneha mwathani muthingu in the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekatarabasi arababusinda arababusi. Haramamamushi ererererererere bashi ararara. Rakatarabasande bushi arara. Era mwathani ahurutere mwaki wa roho. Ira mwathani ahurutire mwaki wa roho kuria icinga irekeire kuhora reke mwathani ahurutire utigakorwo ni twegwatira mbeca ni twegwatira utonga na turwo ni muoyo ira mwathani ahurutire mwaki wa roho mwathani thiini wa ritwa ria Jesu mwaki uria wakirie thiini witu mwaki uria wakirie ukiambiriria urohurutira muthenya wa umuthi urohurutira ithe witu oho mutheru hurutira mwaki wa roho thiini wa ritwa ria Jesu ngoro citu ciurwo ni gikeno ringi ngoro citu ciurwo ni gikeno ringi ngoro citu ciurwo ni mwaki wa roho thiini wa ritwa ria Jesu mahoya maitu Ngai matigakorwo mahoya momo matigakorwo mahoya makuo matigakorwo Ngai turathie na njira o gwitindika muthamaki nigetha gukorwo na ngoro citu ikiguciririo ni ngoro yaku Ngai ikiguciririo maundu maria maturaga tene na tene ikiguciririo maundu ma utonga uria wama ikiguciririo utonga uria utafuthaga thiini wa ritwa ria Jesu roho mutheru urohurutira mwaki ro-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu meciria itu Ngai ona ria turaturia maru ona tukihingura kiugo giaku Ngai
reke kũgĩe na kũhurũtĩrwo kwa mwaki, reke kũgĩe na revival Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, rĩrĩa twanyitithanĩtie na rũkũngũ rwa gũkũ thĩ, rĩrĩa twanyitithanĩtie na maũndũ ma gũkũ thĩ, Ngai witũ hurutĩra mwaki nĩgetha mũthamaki kũgĩe na ũrugarĩ thĩinĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ekarabashia rabayanderere, ekareribabashia rabakanderere, itarabasandarababoshia raba, ikatarabasanderere, ramayanderere yababo, ikarabashia rababo. Nĩtwacokera kũrĩ Ngai, nĩtwacokera kũrĩ Ngai. Wee Ngai ũtũhumbe nguo yaku ũrĩa tũrĩ njaga, ũtũhumbe njaga Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũrĩa twĩnyitĩire ũtonga wa tũhũ, mũthamaki ũtũhe ũtonga ũrĩa wa ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũhutie maitho maitũ Ngai, ũrĩa tũtutumũmĩte maitho Jehova, ũtũhingũre Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hurutĩra mwaki wa Roho Jehova, ũtikwenda kwĩgwatĩra thĩ na tũrwo nĩ muoyo, ũtikwenda kwĩgwatĩra thĩ na tũkorwo nĩ muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Orebashikarabayandarabo, itareribashiarababo, ũrĩa tũhutatĩire Jehova, ũrotũcokereria kũrĩ we Ngai. Nĩtwerira Mwathani ũrĩa tũkũhutatĩire, nĩtwerira Jehova ũrĩa tũregana na motonga ma gũkũ thĩ, ũrĩa twĩganĩte na maũndũ ma gũthira na tũkahutatĩra Jehova. Nĩtwagũcokerera Mwathani, nĩtwagũcokerera awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hurutĩra wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, hurutĩra wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria, hurutĩra wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Orogoshona uronena ha Jehova, orogoshona uronena ha Jehova, orogoshona uronena ha Jehova. Etogoshoka keherine nawe, etogoshoka keherine nawe, etogoshoka keherine nawe Jehova. Ĩgetha twaranageria nawe ũrĩa twaranageria kĩambĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Etaramashikarabayanderere, imarabashiarababo, ikarerierebasanderere, itaramakandarababoshieraba, itarerierabayanderere, indarerierabababoshiaraba, ikarerierebayanderere, erabababoshiaribayandereraba. Ekeroho mũtheru ona maaĩ maku ona njũĩ ciaku witherere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa kũrarĩ na gĩkuũ, ũrĩa kũraumagarĩte, ũrĩa ona mũthamaki indo irokuĩte Jehova, ona cigĩe na muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Let them be revived, let them live again in the mighty name of Jesus. Where they had withered, where they had dried up, ũrĩa mĩtĩ yanarengwo Jehova, ona ĩkomagara mĩri na mahuti, eka kũgĩe na muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, eka kũgĩe na muoyo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, rĩrĩa twarĩ anake anini, rĩrĩa twarĩ airĩtu anini, nĩtwakũmathaga Jehova, mũthamaki ũtukũ mũgima, nĩtweneanĩte Ngai kũrĩ we, atĩ ũndũ wa mbeca kana irathimo, ona tondũ wa kũmenya we nĩwe Ngai witũ, na kũmenya nĩwe ũtũtũmĩte gĩkeno kĩa ũhonokio Ngai. Oh, restore the joy of salvation, oh God. Restore the joy of salvation, oh God. Rimandere bashia rebokobo. Ekarababa sandere rebo. Ikarabashia rabababo. Etareri bakanda rabababo. Inderi rabababo shierere. Inderi bababo sirra karaba. Restore the joy of salvation, oh God. Restore the simple joy of salvation in the mighty name of Jesus. Etonogeti, oh God. Ekohanda meiguaine, etonogetio nekohanda meiguaine, etokwenda kwĩgwatĩra maciaro, etokwenda kuona gũgĩciara, yoye gũkĩgĩa na gũciara na mĩri thĩinĩ witũ. In the mighty name of Jesus. Onya ngoro mũthamaki, we mwei wa gĩthima tonya ngoro, ũthuthurie tucio tuothe, ũrĩa kũrĩ na mĩigua na toro, ũrotũtheria Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Eramashikarabayanderere, etareribashiarababo. In the mighty name of Jesus. Oh, I bless your name and I worship you, O God.
ekareri andororo shiraba mwathani le kore andu haha Ngai mana aria na thiomi na igethira muthamaki githima kia roho gikihwa ova Ngai maiorerie reke oiorerie reke thiini wa ritwa ria Jesu iiorerie ithima citu Jehova eke itharuke mai reke eke itharuke mai reke ona aria matari maiorio na roho maiorie thiini wa ritwa ria Jesu ithima tuthuka riu uma nda-inĩ ciao gutherere njũĩ cia muoyo thiini wa ritwa ria Jesu mĩciĩ yao eke gũtuthũke ithima ngoro-inĩ ciao nda-inĩ ciao gũtuthũke njũĩ cia muoyo thiini wa ritwa ria Jesu eke ituthũke riu thiini wa ritwa ria Jesu let them be dear Lord filled with new tongues in the name of Jesus otoria watwĩrire Jehova atĩ twanyua Ngai uma nda-inĩ citũ kũrĩthereraga ithima cia maĩ me muoyo ai witũ reke gũtherere rĩu reke ituthũke rĩu reke itherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aramasandaraboshiereria ekarabababosindareria ekarabababosierere indareri bababosiriri bakanda etarabasiereriboko ikandereria rabashierababosi. Glory to the Almighty God. Glory to the Almighty God. Glory to the King of glory. Oh, hallelujah to the Rock of Ages. Ancient of days, I worship and honor your holy name. I magnify and lift you up, oh God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, glory to the Almighty God. Oh, Baba Bosiere Rimarande Bosiara Rabakanda. Ekorobosiri Bayande Rabosiria. Glory to the King of glory. Hallelujah. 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 Rogoshu the Vito. Now Ronena Jehovah. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa ũrĩa mũũru anaria na akoiga atĩ mũciĩ ũyũ gũtikagĩa andũ moĩ Ngai andũ mamenyanĩte na Ngai na andũ ahonoku ndakanja ciugo icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩciĩ ĩno ĩrepresentetwo haha ona arĩa othe me online kume ciao kũrĩ koragwo kũrĩ itina cia ũthingu na muthamaki tawa wa Ngai ndũkahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩtwakũgoca ndakwambararia Jehova. I send the fire of God against the work of iniquity in the name of Jesus. Arĩa makoretwo makĩrwo na wĩra wa ũthingu ayũrorwa nao mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩtondũ ũthingu nĩ ũthamaki eke ũthingu ũcio ũthamake Ngai thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa andũ arĩa tũciaranĩirwo nao thĩinĩ wa aciari aitũ eke ũthingu ũcio ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmohetwo nĩ njohi ũthingu ũcio ũthamake ũmohetwo nĩ ngoma ũthingu ũcio ũthamake ũmohetwo nĩ mĩrimũ ũthingu ũcio ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We bless your name, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We pray and we believe. Amen. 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 Neketohorere kavituruhe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Igirie tuikare thĩ. Njurie Pastor Mary and Pastor Florence to help me serve the Holy Communion. Arĩa mũrĩ mũciĩ, arĩa maratu join online, no kĩndũ gĩa kũrĩa ũkuoya kana kĩndũ gĩa kũnyua nigetha twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro. Ithe witũ tũracokeria ngatho
tondu wa mwiri wa Jesu uria waheanirwo ni undu witu tukiwamukira twamukirite na ngatho tukimenya ati we niwe wahehenjirwo ni undu witu. The same passion that drove Jesus to obey, let the same passion inspire us to obey as well all the days of our lives. In Jesus' name, amen. Amen. Tukiamukira, tugwetanirira. Gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ kĩa arĩa metĩkĩtie Jesu na makamumbũra. Maandĩko moigaga twĩthuthurie ithuĩ enyewe gũkorwo kũrĩ na ũndũ ũngĩgiria wamũkĩre gĩathĩ, ĩra Ngai agũtherie na agũthambie. Gũkorwo harĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria na ũndũ ũcio nĩ thamiri yaku, where the conscience is telling you tell God ũtanamũkĩra gĩathĩ agũtherie na thakame ya Jesu. Hallelujah. Mwana wa Mungu Yesu, Mwana wa Mungu, umesafishwa na damu ya Yesu. Mwana wa Mungu, glory to His name, glory to His name. Ĩra Mwathani agũthuthurie ngoro, korwo kũrĩ handũ Roho Mũtheru ara point, mwĩre agũtherie na thakame ya Jesu. There is a place the Holy Spirit is pointing. Ikorwo kwĩ mũndũ ũtoheire, if you have not forgiven someone, forgive them. Just open the upper lid. Nĩgũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesu ũtukũ ũrĩa akũnyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho, akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Reke twamũkĩre mwĩrĩ wa Kristo tũrĩ ngwatanĩro. Ithe witũ nĩ gũcokeria ngatho tondũ wa thakame ya mũrugo ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ. Watwĩrire twĩkage ũũ tũkĩririkana gũkua kwa Jesu. No kiuga nĩ kũrĩ hĩndĩ tũkarĩanĩra nawe maciaro ma mũthabibũ ũthamaki-inĩ waku. Tũkĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, we are aware atĩ gũkũ ti gwitũ, gwitũ nĩ matu-inĩ, gwitũ nĩ kwega gũkĩra gũkũ, gũkũ nĩ gũtũma ũtũtũmĩte tũkũrutĩre wĩra. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe, akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Tũhingũre gĩkunĩko kĩu gĩa kerĩ na twamũkĩre thakame ya Jesu tũrĩ ngwatanĩro. Hallelujah.
We thank you, Lord, and we honor your name. Be glorified, be lifted up. Kaishana shia KIKUYU magara, magitiro meke wega. Reke mwaki duka hole all the days of their lives. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Naguo wega, o mwathani tu Yesu Kristo, na wendani wa Ngai, na ũgwatanĩra Roho Mũtheru, iroge na thĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na wiki ina kĩrathimo. Amen.